nene muno ya nyogo nginya ne athungwa kuma kuria kina ngofu bi mathiite guothe bururi mugima nginya na nyukie mokaga hau tondu moka hau ni mainagirwo ni live band makainiro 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 makaino hindiyo maini wole magacoka riu muthenya ungi to matingicoka muthenya ucio tondu ngari yao kuma riu ongo ni ta na nyukie yathiaga thiko inya tondu ndu gutire rami no kurukuru na ngari na istikarite wega yathiaga thiko inya haya uthie nginya mobatha mundu athiaga wiki ithatu haya riu riu moka hau pando hari na wanumani awajasaria hindiyo Narua. Wa hindi iyo Samido wa hindi iyo a hindi iyo ruga maina a hindi iyo gatutura ka hindi iyo rĩu ma ũhoro yanjĩrĩria ya mau mau rĩ tondũ aya angĩ nĩ metĩkagĩrio moke ona menda gũthiĩ mbaa ĩrĩkũ maikare o hau na mahũthĩre kĩrĩa marahũthĩra na thũngũ rĩu acio mamarutagĩra wĩra metagwo gati mau mau manjĩrĩria rĩ makĩmenya gati ici rĩ kwĩ gati marauta thiri citũ ithuĩ tũhana ithuĩ tũrĩ athũngũ kwĩ gati irauta thiri citũ makĩingatwo mba ĩyo maingatwo mba ĩyo rĩ na ĩkĩhana ta yamba yahingwo yarĩ kĩnene rĩu athũngũ rĩ rĩu kwahorera hanini rĩ makĩona rĩrĩ mahingũre kanini rĩu nao amaugaga atĩ rĩrĩ aya maraingatirwo nĩwona ũguo twaingatirwo na nĩ ithuĩ tũmarutagĩra wĩra ti atĩ nĩgũtigaga magatigire mĩnyuĩre mena kambaa kani kanini naugua kambaa karĩu kanini rĩu wĩri ĩyo rĩ ũgĩtwo kambaa hene kambaa mwena wa rari yes hene How am I shit,